Kahana ni kanugire okoro. Ndio wewe gateire. Yeye tago baby top. Tuchaje mukaganaga theno ne kumeria karaimeria. Wow. Yeah, thank you. Najitoa kwa George na metabuni akameka kama ingi. How are you mwana wake roba? How are you? I am very well. Ndiako igwa. How are you today? Nitakenda igwa. Ndiako na no ndiako igwa. Ndio mose amuno. We moso. Ndio kile kwa hako muhu. Tora igwa horerete. Yenda maundu maingi. Kama umepakwa mupu. Na uraka totindikana na iga. Na kwa hako muku ne kuga atiriri. Wewe wikindu hatari. Wako muhu. Ongetaura wega ne father wakwa nyu. Ne kuga wewe kindu hatari. Maitho-ini ma Ngai no Ngai akuiguireire tha. No wewe kindu hatari. Yes. Twanjie wenyerekia. Ni kwenyerekia. Na nie ndenye ndamenya kiria ndahinga. Gakombe ni ndagekira kuburi. Aya ndukuhutania na gakombe. Na riu go survive atia? They go survive 40 days. Oh yes. Yes. 40 days. 40 days tukakahutia. Ne chonjo. Riu horo ucio ni urathirire ira. Hukumanio mothe. Kinya thiko 40. Riu ni guturira Jesu. Ngai akuhe hinya. Nani ahe hinya. Tote go survive. Githogoro watiga kuhana atia pande. Githogoro ni kwega. Barabara ni njega. No njerirwo ndikanirire muno. Tondu nyanagirira andu othe magathie na kuu koguo tene ni ndehaga jamu. Ndio gatuma maundu iringi moka. Koguo ti kwega muno. Mundu akinderia bara yakwa. Mundu onda kwira maruke marorete. Mutugi oci ure wikuo ri. Ora to mutugi ahota kura muno. Koguo ti kwega. No ni tukirire wega. Tukarahuka wega. Na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa horo uriku. Ucio. Kwanyu kuhiana atia. Mutina kwa gwechonjo. Ni ira ndirakiinuka wega githakiaga. Ni ucio kuhitukira haria. Ndiraria ngime ya matumbo. Gakimakara wendete no akamenya. Ka matumbo ga guthio. Ni ni mutu wa githii. Kuhinyo gutira ruira. Papa kuigirira. Ndaigiraga ndakoma wega muno. Ndajia kurota mundu arotaga. Uguo turota uguo. Wikinya ningetha kiroto kia mbere giathira. Igutaraga gurotaga ndi mutengerie. Ngui. Ni funda. Indo ye mutora nacio kuria kwenyu. Mutene ngui tuhengecanĩtie uguo. Ndacoka ninge ndajia kurota giciaca. Aya. Ndota giciaca. Na tabaga ni uri guruka. Horo wa ma. Ndacoka ngire gocinori. Warota nani? Ndota ke BBI. Ora ndoro tira taka meme nani? Acha. We ndigio ndohoro waku. We nawe. Lewe. Ke BBI no ndotiri atia? Toikarita katurera gabunda. Nie. Mundu gwitwo Wainaina wa Njango. Gabunda iguru. Majagwa. Ya majagwa eoni. Dede nyoro. Na Moses Kuria. Tokwitwo ni gabunda. Toito kiuga BBI tosa. Ithuothe. Tokwitwo ni gabunda ikorokete. Ikorokete. BBI tosa. Ukauga ndeuga neo. Tukajagwa kauga nyamo neo. Majagwa. BBI. Moses nake akauga. Tosa. BBI tosa. Okay, Kathika harokete. Katorika. Ko fude hoka. Twati goka kakarine. Ekoriga ari andu areko bomba kanja muka. Twati kakarine. Hori kakarine. Kathika kada guthi kugaragara. Gagithiko ya kugoro goko niguo tutirerwo ri. Ndokira. Kwiciragia ni no gatheti. Sasa. Wahariria. Ni kwani ihenya. Kanitha-ini. Mohu. Andu maitu mahakumu no riu we kamwira mahaketwo ri andu maihurite kanitha-ini ri nie ndoneka haria murango-ini ndi mucerere to ni undu wa itha na ni ma astauga atiriri we ciamani to ni urathie ri na ni urathie Nairobi no menye we uthumaga gicagi every day ugoka Nairobi ni ugoka Nairobi riri ucio arugamite haria auga we chairman amba okay bwana sifiwe ndoka nganitie kanitha haria mbere atahia go mutu muhu uguo na kiara ngithie kuigirira thindi-ini uguo ri kawia na Simba Arati yani murathakira kinya haria mathabahu-ini ni nyindi na maitia ni kamundu gakanga thiti
Tuga atiriri umenye horo wakwa kwa muhuri nitakuga atiriri we ni wetikirio ni uroka wega ni urahera nduri kindu hari na ni ugathi matu-ini ni tuherete muno haya no igwa ni ndina haku njugire ndagambio pa nika mundu agatheti itahakitwo ndeciria atiriri ni guthi matu-ini ri na muthikiriria ri niki kina bata kabatikaraga guko we kabatikaraga guko no ne ke hokiro ndirarogamirira ti ujaja munga na tukiumira tuhakwa muhu ni ndakiwa ngatheti gatatoka muhu ora ngatheti atiga na muhu ndona hara ngatheti handikitwo gataraga ha page ya mbere na kahurwo bica hau maundu maria matumire ndugathie matu-ini Johan ngaga guthi matu-ini ndo athikiriria ni imagine uria mwendete kwirutira kwaga mwimo goikia kiugo na no berumana eni igwe keje tibuge haya page 1 Thogora Express waretia haya twagire ihe igire ndungu wega njiro na nyachai magaya tumia nitukunjurirwo igairitu ndago kinyuro kore credit bank ni mutumia wa mweri kwiyumiria kwa nyachai akunjurirwo hari he magire cia ndungu cina ciana ndene negwikika kweli riu no meru ndiure gugithie tondu wa riri Mama hara kamwariga stroke 1 verse stroke 1 cap Ndoma kama corona thurie kama ni mogaka koja wina kabesha ndungirisa no kaigua no ungithoma ta ona hara kire ni handike mundu tarae na kabesha gutire mutumia okeyumiria matiumiraga takiuga ni sawa mako ngangana heni ciana ciaritwo itirago ciana ri ciana kaundu kanini macio ni maundu makorotwo kuona bibilia-ini wathie na thutha athi hara na haria thutha ihenya andu mararihwo mucemanio ugithie na mbere andu mararihwo mucemanio ugithie na mbere makauma no gituirio na mbeca iria maraneo citingigura kegi ikombe igiri aya no cio amenya uguo waititu kumenya yokire atoraga aria kuo era gokuchiria maji ni ara uri andu maria behave ero Kenya reke ngo marare ho mesa mani agithii na mbere maume na eko we narona ikiete ri thomba kona na mbeca iria marakora marihitwo nacio citingigura kegi ikombe igiri sa ikiari thwa kwa kamanya uhoro ucio tuthie gatagati tuthie hara gatagati hurbaro ti hindi yoka yari thini wa manifesto ya Jubilee twamikirite ni ndwa ukua kumiria waru thara makorobia na teri cioro murko ni kumenya Teraiga ko hindi ya moi gutiari hurbaro ai akiangai nyengathe kiwa no weka tu yokire na manifesto ya Jubilee itiratora kwa itiratoire bakumeria waru teri boga na makorofia ucoka ujeni uguthama Kenya uthigo okoro tanyitakira gugu aigo kore gugu ngiona kwena lockdown we ititikara kurora ngagia stress buru waka na kiundu giki mundu rahaya hanini ndona gandu akenire ndiakenire wagite kurwara ndwakenire to ndia na mundu wa kunyumiriria kihaya tukirwara ithuothe cua riri no ukorora urio ngi oigua kayo guori ni ndwakenire ni nyonaga ni ndauga tiga riu ungi hiukirwa hanini uguo ri back to the sender shindwe acha ati ni urwari uguo kurwara uhaye thiku igiri Dora atiki no igua tabaka wewe kwenda uhuru na tatha nona kiundu giki ukora kuhura tatha uhige kuma ria ndani kwa batari no igua ukaigura kama igua ni ndahaya ndani kwa batari na ni kauga ngera ngai
ai kora mũraika ũcio watumĩte nĩ ahotire gũthikĩrĩria ndũkandũmĩre mũraika ũngĩ ndugio ndihota nginya kũhaya ũgacoka gĩtĩ-inĩ karoguo kaigua gatirica-inĩ kokonkong kokonkong na hĩndĩ hingĩte maitho rĩ nĩ ndĩrona mũndũ ndirica-inĩ wĩna hoiti na ithagu rĩrĩa weũ tondũ rĩrĩ nĩ mũcerere mũraika mũcerere akĩoyaga andũ erĩ tondũ hwainĩ rĩ nĩ ndĩraigua ũyũ akiuga the new norm akiuga on a sudden note there is a kabdi ngamenya rĩrĩ ngamenya tiga nĩ mũraika ndingĩrĩire ingĩrĩca kabu akambia mathagu papa takĩhejo pa kĩhejo akona ndiaigua shaman akanyonia na kara atĩ rũgongo tũthiĩ ngamwĩra tokapo victory akajira siri nĩ ndona akĩaria akajira kanyũmba gaku nĩ karĩku ngamwĩra thimo komborithie ngakoma ngakoma wega na mũthenya ũngĩ ndikwarĩrio tũtiaroga mũthenya ũyũ ũngĩ kĩcio ngĩthiĩ hau gatĩ-inĩ ũguo na gacuka nĩ ũndũ wa fiba ngaigua no nĩguo nĩhingĩte maitho no nĩ ndĩrona gatirica-inĩ ngĩona mũraika ũranjĩra atĩrĩrĩ ririkana ndĩrakwarĩte iyo tũthiĩ we baba nĩ ekũrangara njĩra atĩrĩrĩ nĩ ndiendaga kũririkana ũcoke ũnjĩre ma ũrenda ngorore thikũ igĩrĩ Shuare. Ona ti orware. Ukora tu thiko igire. Ukora geka nyitu wega. Ukabake. Ari ko yera go gutu. Tutanoga. Tete una waja kurumana hati mwana go mutana. Ne ko nini tare ndrohega. Ko du thikiwa. Abo the na funi to digenda ginyoge malaria. Witekie nie. Nigenda gukorwo ngeri maundu positive. Digenda oge kinya malaria. Nigetha ukarokia gatheti ya maroria ma gubotha thabuni yo ni kwaga tondu no igwa wera ruboragwo ni arumereke kwire na ndo ndona maundu maya ri atumia no marinda marahiuria kururahiuria Mombatha kururahiuria atumia ne morire na maraigua gatheka rore no gutheka turatheka uko na gathemba na kumwena gathemba mwituro iyo gwe ndi ndiratheka ate nie awa kajende ay oh God is good kehejo ka utago fira oh india wakiri bagwe kate gatheka rore geteka rore takatire umanyumba we gathemba high five ego madaririte also stress ona kenywa dawa cia kuona toro igakua nende hagwa ciako ikabe tabo ile ya kamembe we ndari kariri kahana ne kanugire okoro ndio wewe gateire tago baby top tuchaje mukagana gatheno ne kumeria karaimeria wow ego sino ndi kujita na gateini uguo ndaigua ndicaine ndaigua ritho ngona mani muraika iria mangihurira kai matiga murata wakwa gitagwo Njoroge ndagite nginya mbeca cia ndawa murata wakwa gitagwo Njoroge PS kimwandikira ka SMS kamera tatawa sio itoria kuhurire aumanite naku ona niwe kundu ndarwa ari uria Gatonye gatonye ndakendaga haragane arutage wa MC nake wakanyugi uria ungi ugwitwo Kĩengeire haha akiuga uria turari kwarogi tiwe wandogaga hindi yo
Muraika kariga dirisha. Na indo muraika na kiarageire dirisha kwe ndarageire dirisha ini fiu. Akaigate. Nyeke muraikira onyua kirora nyu coke uthi kurora thi. Akaigate. Chairman. Indo kaigua mwiri wa ina ino guo. Thithino era andu matiga uthakara murimu. Thithino hana rui, ndona rui. Rui rwa mwiri-ini uguo thithino. Hiyo hete na endere igua heho. Na hari ona ndamwiraga muraiga atiri ndukireke njigua wega i nyambata ndi sawa. Akaigate. 20 nita Era akora ningi ndigua era keigua kihuragia ngeri. Kathi uguo Rocini kaigua atia. Rocini kaigua atiriri. Pero Kenya, I'm the new normal. 6 sakabu ndamenya ingire sakabu eku kaini mwega kekuri kaini mwega Hende cia muda hurukite ni ahotaga ndocha